Mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina nĩ orĩtie rũhonge rwa kura kwambĩrĩria gwĩkĩra marũri ma kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo kũrĩa barabara ici ibatiĩ gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. We have been promised that we are going to have a nice good access road with dual carriageway all the way to Kilimambogo. Wainaina ũrĩa arĩ hamwe na maabitha rũhonge rwa kura augĩte kwaga gwakwo gwa barabara ici nĩ kũgirĩrĩria gũkũ kwaga gũkinyĩra motungata ma thirikari ta thibitarĩ na mathukuru na njĩra ya raithi. Let us look at the national good. Let us look at the public good. Let us not just look at what we want to do or what is to benefit, because those are issues that are affecting all of us. When a road passes here, even your plot is going to appreciate in value. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kura Jacinta Mwangi augĩte nĩ maranĩire na honge itiganĩte cia kaunti ya Kiambu nĩguo gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciarĩka na ihenya ũrĩa kwahoteka. We need the cooperation of the county commissioner, the office of the MP and the people of Thika at large, because we need the space for the contractor to be able to work so that we are able to realize the project in time. Waki wa barabara nĩ imwe itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri iria itanyĩtwo kwandandũra wonjoria matũũra-inĩ na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.